Nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma haha nĩ barabara-inĩ ya Gĩtarũ, barabara ya kuma Naikuru ũgĩũka Nairobi, na nĩho hena macemanĩrio ma barabara inya, nĩ gũkorwo atwarithia a ngari arĩa marauma mwena wa Naikuru makĩerekera Nairobi, nao arĩa marauma mwena wa Kabete makĩerekera Gĩkũyũ kana gũthiĩ Nairobi, hena macemanĩrio ma barabara inya, na nĩho ngari ciothe kwa ihinda rĩrĩ cikoretwo cionereirio rĩrĩ waramio wa barabara ya Western Bypass kana ya kuma Westland gũthiĩ Rironi ũrathiĩ na mbere oro ũndũ ũmwe na waki wa barabara rĩeherero rĩa Western Bypass. Na kwoguo thikũrũkĩro rĩrĩ rĩa ngari rĩrĩ na ngari nyingĩ mũno mũno makĩria makĩria mathaa ma rũcinĩ na mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrerĩkana atĩ turera ĩmwe nĩ ĩkorirwo ĩkĩaga mburĩki na yakorwo ĩkĩhũra honi nĩguo yehererwo barabara, na arĩa maiguire honi icio makorwo makĩehera, no mũtwarithia ũmwe wa ngari nyinyi akorwo atekũigua honi icio na akorwo agĩkomerwo nĩ turera ĩyo rĩrĩa ĩringire rũgĩka na gũkorwo ĩkĩgwa. Na kwoguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kwarĩkia kũra muoyo wa ndereba ũmwe, nao angĩ erĩ, ũmwe nĩ ũrĩa ũgũkuĩtwo ngari-inĩ ĩyo nyinyi oro ũndũ ũmwe na ndereba wa turera ĩno ĩ thutha wakwa magurara na gũtwarwo thibitarĩ. Reke twambe tũnyitanĩre na aikaria haha arĩa mauma ho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka. Kwa marĩtwa njĩtagwo Patrick Gacerũ, ndĩ mũikari wa haha Gĩtarũ, na accident ĩno yahanĩka ũmũthĩ wa rũcinĩ ũyũ, ngari ĩno nĩ breki yagire, nĩ ekũhũrĩria kwĩrĩ nĩ ekwaratĩte andũ na honi, na ateithio nĩ turere ĩngĩ kwarati. Turere ĩrĩa yuma thutha ya mũteithia yahũra honi, rĩu arĩa mauma mwena ũrĩa arĩa mauma mbere ya thutha wa mũndũ ũyũ mehera, tondũ we ndekũigua mbeũ icicio ciuma ekwambatĩtie icicio ciothe, ndanaigua nginya honi. Ngari yoke ndereba nake ageria kũmweherera aremwo kũmweherera amũkomera. No rĩrĩa yagire mburĩki yoka na ihenya inene ma, na rĩrĩa ĩgũkaga yate mburĩki he ngari nini yuma mbere yake na yoka yamĩkomera. Nĩ mũtino nĩ mũtino uma mũnene ma, nĩ tondũ ngari ĩyo nĩ yakomera ngari nini na he mũndũ ũmwe wĩ thĩiniĩ, no ũrĩa maima nake nĩ ateng'erio na athiĩ thibitarĩ. Ngwĩhoka na njuge atĩ matereba marĩa mena marori magerie kũiga ũigĩrĩrĩki mwega, tondũ haha nĩ handũ hagĩagĩra mĩtino mĩingĩ ma, na nĩ handũ ngari iteaga mburĩki, koguo tũgĩe na ũmenyereri mũingĩ ma mahinda maya ma Christmas. Nĩ thengiũ mũno. Kwa ihinda rĩrĩ atwarithia a ngari arĩa marahũthĩra barabara ĩno oro ũndũ ũmwe na mũingĩ marahoya kuongererwo kwa bampu mũikũrũko-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ manyihia thibindi cia ngari iria iraharũrũkĩra haha, na gũtigĩrĩra atĩ nao obitha a traffic nĩ moka gũtigĩrĩra atĩ hena gũthiĩ kwega kana ngari icio nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ ina mũbango na kwanyihia mũhatĩkano thĩinĩ wa macemanĩrio ma barabara ĩno. Bara yongererwo bumps ingĩ ithathatũ kuma rũgongo, ngari cirocĩte kwĩhingahinga. Mũndũ ũyũ ti wendi wake agũithie ngari haha, mũndũ ũcio nĩaroneka pastor nĩ ekũgeria rori onake ndereba nĩarageria kweherera ngari ici ndakarehe mũtino. No rĩu kwa bahati mbaya ngari ĩyo nĩyagwĩra rori ĩyo nĩyagwĩra gakari kau na ti kwenda kwa ndereba wa rori. Nĩ tũngĩũria thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩhota kuma harĩa rũgongo yongererwo bump na nene, ngari ĩyo ĩkĩhingwo kuma rũgongo yaga mburĩki ĩkahingĩra o rũgongo, yaga mburĩki ĩkagũa kwa rũgongo na ndĩngĩ affect mũndũ kana mũhĩtũki wa barabara ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa.